Kũringana na ũtongoria wa kanitha wa CFF wa Nyahururu nĩ atĩ ĩno nĩ injiri ĩbatiĩ kũiyũkio nĩ atongoria a ndini makĩmĩtambĩria kũrĩ etĩkia ao. Mũtĩ kũũhanda nĩ gũthondeka tũrathondeka rĩera na gũthondeka bũrũri witũ. Ndĩrekire gĩko gĩkĩ nĩ tondũ maandĩko maugĩte tũtĩe arĩa matũtongoragia. No nyowerie atungatĩri wenzangu gĩko gĩkĩ tũgakĩhingũre mĩrango ona kinya mĩcemanio-inĩ yothe ya atongoria kana nĩ macio kana nĩ MCA. Mũcemanio wetagwo nĩ kwethwo mĩtĩ, thutha wa mĩcemanio wathira andũ makaneo mũtĩ magathiĩ kũhanda. Thirikari ĩno itũ ya Laikipia ĩtũtetere na nĩgetha tũhande mĩtĩ gũkũ ona Hanyandarua, tũmenyere bũrũri witũ na tũmenyere kinya rũĩ rwitũ rwa Ewaso Nyiro rũtige kũhũa, tũtige kũgĩa kwaga kũgĩa ng'aragu na kwaga maĩ ma kũnyua. Maugĩte na njĩra ĩno nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩria kwagĩrithia rĩera, ũndũ ũrĩa ona ũkũmateithia kũgĩa na ũtonga makĩria mangĩhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩtĩ ya matunda. Mũtĩ ũcio wakũra wa itunda nĩ ũgateithia mũciari ũcio rĩrĩa agakũra akaremwo nĩ kũruta wĩra, no ndangĩremwo nĩ gũtua matunda macio kana kwandĩka mũndũ amũtuĩre nĩguo etwarithie na mbere mũtũrĩre. Na tũcenjie rĩera ritũ na nĩgetha mbura ĩkorwo ĩ nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tũtige gũikara twĩna thĩna wa ng'aragu. Hii miti tumepewa ni avocado leo ambaye itamachua kwa muda wa miaka 3. Hata kama we ni senior citizen, after 3 years utakuwa unaona hii matunda. Mĩtĩ ĩno nĩ tũkũmenyerera tũmĩhande wega, mĩaka ĩrĩa ĩgũikara nĩ tũkona mbeca cia mĩtĩ ĩno. Makĩaria hĩndĩ ya ũheani wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ ĩno, atongoria mongereire atĩ mĩtĩ ya ũndũire no ĩhũthĩkaga na njĩra itiganĩte ta ũthondeki wa ndawa na ũguo kũhinyĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo kĩu kũmĩhanda kwa ũingĩ. Arĩa mamũkĩrĩte mĩtĩ ĩno nĩmagathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makĩendekithia ona makanitha marĩa mangĩ kũhĩmbĩria rĩtana rĩrĩ. Koguo tũhandĩte mĩtĩ ĩno ya ũndũire nayo ĩna bata mũno mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, na nĩ tũgũkorwo twĩna baida nene tondũ ona mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩgũtweherera. Tuko na hakika ya kwamba tukipewa hii miti tutapanda na itakuwa mzuri na tutabarikiwa na mvua na Mungu. Fellow servants of God, nĩ wega ona kanitha tũgĩtwaraga andũ igũrũ, nĩ wega ona mũrũmĩrĩri wothe kana mũtungatĩri wothe tũngĩka gĩko ta gĩkĩ mũndũ ena arũmĩrĩri 500 800 tũkona kanitha waku nĩ wahanda mĩtĩ, nĩ ũndũ wĩ bata mũno. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Mwarĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.